Mwena wa Karangathake na Ngobu kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩkuo ũmwe wa aikari a kũu arekinyĩtie hamwe na arata ake gũkũngũĩra mũthĩ wake wa gũciarwo na njĩra ya mwanya ya gũtuga akũrũ. Thirikari ĩkĩũrio gũtigĩrĩra mbeca iria akũrũ maheagwo o mweri nĩ ciamakinyĩra ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Aliweza kutaidia ciana iria cirĩ cia ndigwa cirĩ children's home na aciari arĩa akũrũ marĩ na mathĩna nĩo tũteithagia tukamahe irio na tukamateithĩrĩria na ũteithio ũrĩa Ngai atũhotithagia. Ũmũthĩ tũgũkĩte gũkũngũĩra birthday yakwa. Birthday ciakwa ciothe njĩkaga na aciari arĩa akũrũ na ũmũthĩ tũgũkĩte gũkũ na kũndũ gwĩtagwo gwa Karangatha nĩkuo tũgũteithagia aciari kũrĩa twahota gũteithia aciari makĩria 200 na no hoe thirikari ya bũrũri witũ wa Kenya mwĩtĩkĩra kũririkana aciari arĩa othe akũrũ. Twĩna aciari aingĩ mũno counties nyingĩ mũno nĩ twĩtagwo kũndũ kũingĩ mũno tũhe aciari irio, ona angĩ nĩ magaga gũbatara ũteithio mũnene, ũkaigua andũ marakũhoya o mũtu wa kũrĩa tu tondũ andũ nĩ ahũtu mũno. Aikari maugĩte akũrũ aingĩ arĩa mehokaga mbeca icio matũũra-inĩ nĩ makoretwo magĩthĩnĩka mũno rĩrĩa mbeca icio ciacererwo, na ũguo makenda cikinyagĩre akũrũ acio hatarĩ gũcererwo. Ingĩenda kwĩra thirikari nĩririkane mũno andũ akũrũ tondũ ta rĩu rĩera nĩ rĩthiĩte rĩcenjetie, gũgakorwo nĩ kũrara mũno, andũ akũrũ makaga gĩa kũrĩa, koguo makaga gũcerithĩria nĩgetha akũrũ makagĩa na kĩndũ gĩa kwĩrũgamĩrĩra. Kĩrĩa ingĩũria thirikari nĩ tondũ ndĩrĩ kĩndũ ĩtarĩ ĩna indo ciothe, ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩmaririkana na mbeca ici akũrũ, matige gũtindaga atĩ macerithĩirio. Ũiguaga ndathiĩ na kũu mĩgũnda-inĩ ũkaiguaga mũndũ ndirĩ ndaheo kĩndũ, na ta rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩrathiĩte kũmandĩkithia, rĩu ũngĩ akiuga atĩ njikarĩte mĩeri 3 mĩeri 6 na rĩu rĩ aciari acio akũrũ rĩ makoragwo matigĩirwo nginya ciana ciao. Oho arĩa maumagarĩte na makona wariĩ nĩ mathingatĩtwo gũcokagia makinya na mũciĩ nĩguo makanyita itemi harĩ tabarĩra cia ũkũria matũũra-inĩ o hamwe na gũteithĩrĩria arĩa matehotete. Mũgĩkũyũ augaga ngemi ciumaga na mũciĩ, nĩkĩo njikaraga ngacoka na njũkaga ndĩragĩria mwaka ũmwe ngacoka Nyandarua, na ona mwaka ũyũ ũngĩ kwahotekeka tũgũcoka oro gũkũ tũteithĩrĩria aciari tondũ twĩna aciari aingĩ mũno gũkũ Nyandarua marĩ na mathĩna, angĩ nĩ arwaru nĩ bedridden matihotaga kuma harĩa marĩ na ciana ciao rĩngĩ matirĩ na ũhoti wa kũmateithia. Nĩkĩo nĩ twendaga kũmaririkana rita rĩmwe mwaka tũkamahe mũtu na tũgakenanĩra nao kĩheo kĩa birthday yakwa, tũkarĩanĩra nao keki, tũkagoca Ngai na mũthenya ũcio tũgũkenagĩra na njĩra ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.